I also support the vice chairman. Wĩra-inĩ wake mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ thũgũrĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEBS Charles Ongwae oigĩte atĩ riboti ya kiumia gĩthiru ya minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i akiuga atĩ cukari ũrĩa ũratonyio gũkũ bũrũri-inĩ kuma Mexico na Brazil wĩna mercury ti nginyanĩru na ĩragagia bũrũri tũhũ. The first batch of results that we gave the Criminal Investigation Department did not contain any tests for mercury. We were testing strictly to the standard. No na kũrĩ o ũguo, Ongwae augĩte atĩ ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwake wonanĩtie atĩ cukari ũyũ ti mwagĩrĩru gũkorwo ũkĩhũthĩrwo nĩ mũndũ amu wĩna copper na lead cia ikĩro cia igũrũ mũno. Kiro ĩmwe ya cukari yagĩrĩire gũkorwo na miligramu 2 cia copper na lead, no ũyũ wĩna miligramu 20 iria nĩ nyingĩ mũno na ũgwati mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ. We have identified that there are certain sugars which are not complying, and we are actually recommending as a way forward to recall non-complying sugar from the market. Lead na copper ciatonya mwĩrĩ-inĩ cithondekaga cells ndune iria ikuaga rĩera thakame-inĩ, cikarũnga mahĩndĩ na ikamahe hinya na igateithĩrĩria mwĩrĩ wa mũndũ na igateithĩrĩria mwĩrĩ wa mũndũ kũhũrana na mĩrimũ, no nĩ rĩrĩa ciahũthĩrwo na ikĩro iria ciagĩrĩire. Ciahũthĩrwo na ikĩro nene cithũkangagia higo na ini na ihenya mũno. Mũnene wa KEBS erũmĩte kĩni akiuga atĩ mĩtego ĩrĩa ĩkoragwo ĩgathĩkĩirwo indo iria iratonyio gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ hĩndĩ thumu ũngĩhĩtũka. Ngerwa ici aroiga atĩ ikoragwo igathĩkĩtwo nĩ honge itiganĩte iria nĩ hamwe na KRA ĩkĩũngania magoti, KEBS ĩgĩthũrima ikĩro, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ poti-inĩ rũgĩthũrima wagĩrĩru wa kĩndũ na honge ingĩ. The sugar at DCI's office are actually from a competitor that feels that you can call a dog a bad name so that you can destroy the dog. Is that the case? That handling and storage of sugar after port clearance is not monitored, and we have noted that some of these sugars are stored in very unhygienic conditions. Mũngũrũrio wa gwethana na cukari ũyũ no ũrathiĩ na mbere na nyuki ũrĩ mũciĩ wa ica ikuhĩ gũkorwo ũrĩ thoko ya cukari ũyũ, maobithaa borithi makĩnyita ngũnia 50. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.